Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo warĩkia gũtarĩria nĩ ma twĩ itũũra-inĩ rĩa Kagio gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na ũrugũria wa tabarĩra igĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, ĩmwe arĩyo ya Kagrik kana ya AI cia mbũri na acoke oke thoko-inĩ ĩno ya Kagio kũrĩa tũhũrĩte kambĩ akorwo rĩngĩ akĩhingũra mũbango ũyũ wa thoko njerũ na nĩgetha aikari kana onjoria gũkũ makorwo makĩgunĩka na njĩra nene nĩ kuma kaunti-inĩ ciothe iria irigicĩirie kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa Ndia George Kariũki nake atũtarĩrie atwĩre itanya-inĩ rĩrĩ rĩa president matanyĩte kĩ na ũteithio ũrĩa ũgũkorwo ũkiumana na maũndũ megiĩ thoko ĩno. Mheshimiwa, karibu gũkũ kwa Inooro. Twambĩrĩrie tu ũtwĩre president atanyĩtwo mathaa marĩkũ na rĩngĩ ararehe maũndũ marĩkũ gũkũ? President William Ruto, nĩ wega mũno mũthikĩrĩria, nĩ niĩ mũmbunge wa Ndia na President William Ruto egũkinya gũkũ kĩndũ thaa 9, thaa 10, tondũ ena shughuli ingĩ Meru, acoke agere Ahiti Doba, acoke oke gũkũ Ndia Kagio nĩgetha ahote kũhingũrugũria kĩrĩa thoko ĩno ĩno tũraka Kagio. Mũthikĩrĩria, nĩ ũĩ Kagio nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno haha gũkũ Kĩrĩnyaga, na thoko ĩno ĩrakwo nĩ president, ĩrahingũrwo, ĩrambĩrĩrio nĩ president mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩrĩkoragwo ĩkĩnyita andũ ta onjorithia andũ ta 2000 arĩa marĩhotaga kũruta wĩra aha. Ti atĩ nĩ atĩ tondũ nĩ cia kwĩ project ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yaumire atĩ marutaga wĩra na mbeca ciao cia mũhuko, nĩ mbeca cia mwananchi. Ũrĩa harĩ nĩ maono, vision na ũtongoria nĩguo president araheana. Njuge to thoko ĩno president aroka kũrugũria, ona kwĩ project nyingĩ mũno ambĩrĩirie gũkũ. TVET ĩno itũ ya Ndia TVET, president atũhete ndagĩka ĩno ndakorwo ndaria na andũ a ministry ya housing na nĩ tũra advertiseirwo kĩrĩa hostels na accommodation ya Ndia TVET ĩrĩa ĩhetwo mũigana wa ngiri magana mata mirioni 340. Na ũrĩa twĩhoka ekuga egũka kuga nĩ thoko ĩno ĩrĩki ona ihenya ĩrĩa gũngĩhotekeka ĩtaninĩte kahinda ka mwaka ũmwe, tondũ ahũri a biathara othe me barabara-inĩ na maikara barabara-inĩ tũtirĩ na security, andũ no magũthwo nĩ ngari, koguo ĩthondekwo na mwaka ũyũ tũcoke thĩiniĩ. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre nawe mamu, nawe ũtwĩre kũringana nawe, twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre ũtanyĩte kĩ thĩinĩ wa icera-inĩ rĩa president. Ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Njoki kana Mbemba Mbemba Ngua gũkagio thoko ya Kagio. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa president gũka gũkũ gwitũ, na ũrĩa mũĩ atĩ mũgeni okaga na maũndũ mega, tũgweterera maũndũ mega marĩa egũtũrehera, na no hoe aikari a Kagio tondũ tũrĩ andũ a thayũ, anake mũtikarũe na atumia mũtikarũe, tũtiaikĩri president mahiga. President nĩ witũ, nĩ wa Kenya, nĩ athurirwo nĩ arĩa mamũthurire oke atũrutĩre wĩra, tũrĩ a Kenya na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mwĩroreri wakwa, ũngĩthiĩ na mbere kwĩrorera ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ President William Ruto mathaa-inĩ ma mĩaraho, toguo twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũmbunge wa Ndia, nĩ egũkorwo agĩkinya gũkũ na nĩgetha akorwo akĩrugũria tabarĩra ĩno ĩrĩ yothe, na ĩrĩa kũringana na mũmbunge wa Ndia George Kariũki auga atĩ nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ gũkorwo ĩgĩteithia onjoria na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie. Na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhũra kambe gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Kagio nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩria mwĩroreri witũ na tũthiĩ na mbere na kũmwĩra maũndũ ũrĩa magũkorwo makĩgariũra nĩgetha athiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra cia thirikari iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.